nake etagwo Ruth wa Mam niwe rugamĩire Mama County nake ngũmũnengere microphone atũtarĩrie ũrĩa mekaga na ũhoro ũcio nĩ mwega. Karibu sana Ruth wa Mam. Mwathani agoco mũrĩega. Thengiũ mũno nĩ gũka kũrũgama na dada Sara Ngai wa muoyo mũrathime. Niĩ njĩtagwo Ruth wa Mam na ndĩ mũndũ na nĩ ndoka kũrũgamĩrĩra Mama County. Ũcio nĩ mũrata witũ na dada Sara na ndendaga gũkorwo so exposed na nĩ arũgama nawe na ngiri 30. Kana nĩ arũgama nawe na ngiri 30. Na nĩ dada Sara nĩ ndekĩra ciakwa nona icio 30 cia County. Mwĩre nĩ thengio harĩa arĩ. Tiga kũmũrora mwĩre nĩ thengio. Nĩwĩtagia. Okay, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo mwanjũkĩire ona niĩ Sunday. Ngai wa muoyo mũrathime. Na o mũndũ agĩkenda angĩgetana Ngai agagũtũmanĩra ũguo agũtũmanĩire na nĩ thengio tondũ ona Ngai nĩ agũtũmanĩra. Ngai nĩ agũtũmanĩra. Indo kana ũtaitũra nake Ruth we mwenyewe nĩ ahena ciake ciringi 2,000 koguo atũma 30 tu. Mũhũre irohero wega. Haya, ũrĩa mũtugate twendete mũrata witũ mũno ũrũgamaga na aini mũtugatĩri Harrison na nĩ aheana ciringi 1,000. Mũhũre irohero wega. Na tũrĩ hau ũguo nĩgetha ndĩkanie na ageni ngwenda eci wa Wili oke na Njoki wa Ndegwa oke acio nĩ wageni atuma nao nĩgetha njĩte rĩu ageni acio angĩ rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũke tũrĩkĩtie nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Nĩrĩra kwĩna aini aingĩ maingĩra mũno. DJ ũkĩbangaga aini tondũ ndarĩkia na rwĩno ya mwena ũyũ aini nĩo ngwĩta nao mambe ningĩ matũinĩre nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũka Njoki wa Ndegwa nĩngũkuonete hau. Ũrĩ Njoki wa Ndegwa rũhĩ wega. Haya na rĩu nĩ mũtikwĩgweta. Na mweri 24 mweri wena mweri wetatu nĩ mweri wetatu nĩguoneka ti wetatu mweri wetatu tũrathiĩ kwajanga nĩguo wĩ haha tondũ mũthĩ nĩ mweri 25 no rũkoĩ wa 29 twĩna igongona-inĩ mũno Yesu wa Wili na rĩgakorwo o gũkũ mũtiwaga tũmũnyitĩrĩre ta mũgeni tondũ no agĩkorwo rĩngĩ na kambuni ĩno tumire ke nĩmũhe kanya. Mũrĩega. Tũrĩega. Injĩragia ndagĩka ithatũ tondũ yes tondũ nĩndĩthia TV-inĩ na tũroragĩrwo matha akwĩra ũguo ndagĩka ithatũ koguo atesti cigũkorwo ndĩkĩte maũndũ marĩa wa mbere nĩ kwenda gũcongratulate dada Sara tondũ nĩ mũrata wakwa na ngĩrĩ ũhoro wa mũrata nĩ atĩ nĩ mũrata ũtatarataraga mũrata witũ nake. Hĩndĩ ĩrĩa twacemania na dada Sara ndagĩkĩmwe ti thĩnu niĩ nĩ Ngai wandũmĩire mwana ũyũ na korwo kwĩ mũndũ ũngĩ agĩetwo eci wa Wili aciũĩ wega nĩ dada Sara. Na he hĩndĩ ĩmwe tũraingarĩte akanjĩra eci nĩ ndĩramaka nĩ igongona ndemwe ndũkanetange na maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia we nĩ amu mũndũ maũndũ marĩa atahotaga gũcenjia ta mũndũ amatigagĩra Ngai na dada Sara nĩ njũĩ Ngai nĩ akũgeria na nĩ njũĩ atĩ ũrata witũ nĩtũĩkĩte watũ na nĩ ngwendete mũno unajua nakupenda. Asante. Tukaneke twĩ 34 ina 34 niĩ ndĩ brother igĩrĩ mwakoragwo nja wa bũrũri mwakoragwo Kenya na tũtionanaga so ithenya rĩu nĩkoragwo rĩkĩtie mwanake ũyũ mũno. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twanaingĩrwo thĩinĩ wa social media na dada Sara nĩ maũndũ maingĩ mũno twanahũrĩrwo hau na dada Sara no tũtirĩ twetĩkĩra kũrekania tũrũgamaga taratana tũkanyitanĩra. So in short ũyũ nĩ mũrata wakwa kuma Germany na nĩenda rũgame na dada Sara mbere na ndũgamĩte nake taratana nĩ kũndũmĩte no na ndarĩkĩte na gatebani ukabanzi okay nĩgetha hote come forward basi ndũkwaria haya abo mwe indo haya
Banze ni hena ciringi 5,000 muhũrĩirwo wega kuma kũrĩa Germany namba nino. Okay, na niĩ nĩngũtũmĩire dada Sara 3,000 na ndĩrenda kũmuongerera 7,000 tondũ ndĩmwete 10,000 tondũ nĩ mũrata wakwa. Ndĩrĩ na mũrata witũ mũno wĩtagwo Steve mwana wa USA nĩ andũmire na ciringi 10,000. Ndĩrĩ na mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Duri Furniture nĩ andũmire na ciringi 3,000. Yes. So nĩngwĩkĩra dada Sara 20,000 kwa thaa ici. 20,000 nĩ cirekĩrwo oro rĩu mũhũrĩirwo wega tondũ na gũtũmwo na kwĩhokeka ĩtwo wega kũrĩ andũ aingĩ matũmagwo na makagwĩka atĩa makaga kwĩhokeka. Koguo nĩ ta kuga eci wawiri wega nĩ kũmũtũmĩire 3 wacoka ũmuongerere 7 ciambe ciũke 10 icio nacio rĩ 10 nacio rĩ 10. Haya ciringi 20 kuma gwĩ Tata eci mũhũrĩirwo wega nĩaragĩtũrendete hĩndĩ rĩngĩ no maũndũ mau tũraiga mathirĩre o hau na marathirĩra o hau na tũraiga mathirĩre o hau na matigakĩre o hau. Tũrarĩ hamwe kũhinga TikTok no Ngai araikaga nake bounce wagwĩtaga bounce ciringi 5,000 tiguo. Ngai amũrathime sawa nawe njoki kairĩtu gaka nako atwaraga andũ kũrĩa nja wa bũrũri. We wenda gũthiĩ Qatar, we wenda gũthiĩ Canada, we wenda gũthiĩ na gũkũ guothe kũu guothe nĩ gatwaranaga na wabici yako ĩkoragwo harĩa taũni harĩa Moi Avenue Commerce House Building 5th floor. Waingĩra nĩ ũkuona ndĩ wa mbere. Sawa, koguo wewe ũthĩrĩte gũkũ kauga atĩ nĩ ũraigua ndũkwenda gũikara gũkũ ũka ũtwarwo nja wa bũrũri he indo. Neno nĩyo ndogo mũthia dada Sara, ĩno nĩ ndogo mũthia dada Sara. Haya, rĩu no kuoya tũthiĩte ũguo. Dada Sara ndĩranjĩrĩte nĩ mũgeni no nĩ ndagũikĩria 10,000 na Sue wa Matheri mũtumia wa mũtungatĩri wakwa nĩ anjikĩria 1,000 ũguo nĩ ndagũikĩria 11K. Wow, mũhũrĩirwo wega ciringi 11,000. Wetagwo Cecily Driving School. We wĩ hau ũguo na ndũĩ gũthoma ndũĩ driving. Ũyũ aheanaga gũkũringana kwanyu nĩ kũ. Andũ a Nyĩrĩ tau maigaga cini, airĩtu maiga chini ũguo koguo nĩ kuga Cecily o mũrĩka atĩa na ũngĩra driving ũngĩra gũthoma kũdrive ngari ũyũ nĩwe mwarimũ nĩwe ũbundithanagia. Koguo rĩu wĩ hau wĩ mũthuri ũguo no wende gũbundithio nĩ nyanya teno wega ũguo email twĩna offer. Mũthenya ũcio no nĩ wakwa wĩtagwo dada Sara fundithagia cukuru ĩtagwo Cecily Driving School o main office twĩharĩa Samburu Drive na twĩna offer thaa cia mũndũ ũrĩa ũgũka tũrarĩhia mbeca nini biũ ĩrĩa ĩrathira by the end of this month. Tokorwo wĩ hau na nĩ wĩrirĩirie kũmenya gũtwarithia ngari no ũtũcarie. Amen. Na ũngĩthiĩ harĩa Lumumba Drive, ũgũthiĩ Lumumba Drive nĩ ũkuona gĩbaũ kĩao kĩnene hau ũguo ũingĩra hau cukuru-inĩ na nĩ aheana ciringi 2,000 mũhũrĩirwo wega. Haya wetagwo Sikaris nĩ mũrĩ mũtikarore matamuci. Okay, reke Sikaris akuongerere we 1,000 etiguo muongerere kĩndũ kana warita ciothe. Sawa, hũrĩa Sikaris rũhĩrwo wega ciringi 2,000. Wetagwo Makũmbĩ Pilot wa Msafiri nĩ Msafiri Caterers. Ũyũ nĩ atũheana magongona mothe gũtũrugĩra na nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Ciringi 2,000 mũhũrĩirwo wega. Wetagwo Njenga wa keyboard nake nĩ atũhe ciringi 2,000 mũhũrĩirwo wega. Haya, rĩu no nginya tuine gũkũ mahu gũkũ nĩ woka geithia andũ aya nĩ nyenda goka geithania. Bwana ni agocwo. Haleluya. Harĩa matanjĩte kwa Miriam Waithĩra naitwa magĩbandĩ marĩa mũrĩ ũĩ Miriam wa Mũthongo. Bwana asifiwe. Na brand ambassador wa Ewama Properties. God bless you. No mũthĩ Ewama matina gũtũma nĩ ũngarĩcia maririkanie ĩkatirĩrĩ mũhegeti kĩega mũhegeti handũ nĩgetha ririkanie Ewama tondũ nĩ mekũmũhe 10. Na nĩ hena ciringi 3,000 mũrĩirwo wega maririkanie nĩguo Miriam maririkanie please nĩ njũrĩ bati kwagĩra dada Sara kĩndũ. Haya kuma